Matongoretio ni murugamiriri wa wodi ya Kibeberi Paul Geshe Wabaire aikari akirima maugite matacukite ikinya ria gwakira John Macharia wa miaka 90 ari njira imwe ya kuonania wendo wao kuri akuru aria matiganeirio ni andu ao. Kirire turona uri ikarite turarigwo nitha turiga tuke tumwakire nyumba eno yake tondu riria kuraura ona ndungiuga ni mundu ikaraga guku to nyumba yake kwaura ni turaturagwo ni bebe kugira mbura ya bebe icio cingira nginya nyumba. Kuringana na muteithiriria wa MCA niwe Mika augite Geshe amukirire kigirego kia muthuri uyu mukuru mihango-ini yake ya kiwira itura-ini ria Kirima na agitwa itua ria kumwakira nyumba ingi agiteithania na aikari. Na hindi atwaingirire gwake ni twambire kumaka tondu ria twakorire nyumba yake uri hana waingira thiini nyumba mabati make mahana tari gicungi na riria twarangirie nake agitwira nyumba yakitwo 1962. Aikari aitura riri riu ni maugite muthuri uyu akoretwo agiikara muturire wake ari wiki kuona uteithio wake ukoragwo akiamukira kuma kuri andu a wendi mwega. Mundu to watwikite ati no atiganirio ni andu ao agacoka tugaga ati jukumu ni andu aitura maroya ri ucio ti undu mwega. Andu aria mena andu ao akuru magerie muno kumarora. Ciiko cia kuru gutiganirio ni ciongerekete na gikiro kinene kuria riu muingi uritio ndugatirikage aciari ao riria makura niguo megwatagire kirathimo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.